Mũgĩkũyũ oigire weka wega niwe weĩka na weka ũru nowe weĩka. Gideon Gathimba nĩ njamba ĩkũrĩkanĩte kuma kaunti-inĩ ya Nyeri na arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũria iheo cia mathako. Through career yakwa ya gũteng'era nĩ njamanetie na arata aingĩ mũno na amwe makwa marĩ ũteithio harĩ niĩ mwene na nginya kũrĩ community. Mũrata ũmwe itangĩriganĩrwo nĩ kũgweta etagwo Miles Edward, aumĩte bũrũri wa United Kingdom kũrĩa Scotland, na nĩ okire Kenya ndĩmũ-invite nĩgetha oke twĩke mazoezi, na harĩ gũka kwa kĩmazoezi nĩ ndamũcerire gũkũ gwitũ Karatina na tũgĩcerera mũciĩ wetagwo Pavilion Village gũkũ rĩu tũrĩ. Gathimba na Edward moka makiona mũciĩ, makiona the need that is there, so ngugaga atĩ nĩ magĩkoretwo marĩ ũteithio mũnene harĩ ithuĩ, tondũ njuga 100% ya ũteithio wa cukuru nĩo matũheaga. Njorua ĩno ya tene ya mahinya matiganĩte ĩmũrĩkaga iheo ici kuma kũrĩ ciana cia ngũriai makĩria arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri. Nĩ tuonete nĩ wega twambĩrĩrie kũingĩrĩria ũhoro wa mathako thĩinĩ, tondũ as we talk twĩna ciana 23 cia timu ya mũbira wa magũrũ cirĩ kũrĩa Shaka, na nĩ tũrĩ na ciana 6 cirathoma cukuru wa secondary wa Tetu nĩ tondũ wa gũteng'era. Tondũ matũngĩrora mũno niĩ tani mwene ndithomete atĩ kinya university, no maciaro marĩa ndĩrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mathako. Ta mwendi wa mathako na ngoro ya gũteithia mũingĩ, Gathimba na grupu yake marĩ na itanya rĩa gũthondeka methingi ya ateng'eri anini guothe bũrũri-inĩ. Tũreciria next year no twambĩrĩrie academy ya mathako na nĩgetha ciana citũ itigũtuĩka wasted, tondũ nĩ kũrĩ na ciana nyingĩ gũkũ within the community ciĩna talent mĩthemba mĩingĩ, na rĩu tondũ ciarĩkia thukuru itikoragwo na gwa gũthiĩ kana rĩngĩ cikaga mũndũ wa gũciĩrũmĩrĩra, ithuĩ kuma next year nĩ tũgũkorwo tũgĩciĩrũmĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo ona atarĩ na ũteithio wothe kuma kũrĩ thirikari, njamba ĩno ningĩ nĩ ĩthondekete timu ya mũbira wa magũrũ ya Chaka Youth FC, muoroto arĩ kũnyihia namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa morĩire irabu-inĩ na ũnyui-inĩ wa ndawa. Mũbira ũyũ tũteithagio nĩ Gathimba Edward Foundation, nĩo matuoire kuma mwaka wa 2013, nĩo matuoire gũkũ family citũ twarĩ no hoti ũcio mũno, magĩtuoya tukiona handũ wa kũingĩra maũndũ-inĩ ma ndawa cia kũrebia. Kĩroto kĩnene kĩa Gideon Gathimba nĩ gũtua kaunti ya Nyeri kũrĩa iheo cia mathako matiganĩte. Mothe kenda na wa 10 nĩ kuona athaki magĩthũkũma na kwĩrũgamĩrĩra kĩmũhuko. Aya nĩ amwe a athaki arĩa makoretwo makinyĩrĩrwo nĩ Gathimba Foundation nĩguo gũkũria taranda makĩria mũbira-inĩ wa magũrũ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, ndĩ gũkũ Chaka kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.